We will integrate 39,680 Kenya Police Service and 24,572 Administration Police into General Duty Police Officers. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta rĩgiĩ mogaruruku thĩinĩ wa ruhonge rwa borithi nĩrĩamũkĩrĩtwo na ũregani mũnene gũkũ Muhuraniri wa ihoto cia umundu Okiya Omtata akĩerekera igoti-ini inene kuregana na mogaruruku maya. Harĩ mendekithia make kũrĩ igoti, Omtata arenda igoti rĩrũgamie mogaruruku maya, akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho na nĩ ũragarara gatiba ya bũrũri. Oho Omtata augite mutongoria wa bũrũri ndarĩ na mahinya macio magwĩka ũgarũrũku o wothe thĩinĩ wa ruhonge rwa borithi. Maya magithiaga nambere ataaramu matiganĩte a maundu megĩmainie na ũgitĩri nĩ manyitĩte mbaru mogaruruku maya na mũno makĩria harĩ gũturanĩrwo kwa maabitha ruhonge rwa AP na Kenya Police ũndũ ũmwe na kũheo wĩyathi wa gũikarania na andũ arĩa angĩ mũgarũ na hau kabere. Francis Maina nĩ ũmwe wa ataaramu aya. Twathie nambere andũ matuĩke andũ kũigua watho, andũ mende thigari thĩinĩ wa matũra mao, thigari ituo nginya athuri a kanitha matũra-inĩ na atumia a kanitha tondũ nĩ mamenyanĩrire nao. Ũyũ ũrĩa mũkona ndagĩtarĩ ũcio nake nĩ engineer next neighbor na ũyũ reporter wa Kameme. Ningĩ Maina nĩ agĩire kĩene rĩciria rĩa atĩ mũikaranio wa maabitha aya na mũingĩ nĩ ũkũhotomia ũgitĩri wa maabitha aya. Na nake nĩ magwĩtigĩra na ekinaĩ manyihe. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ona mwarimũ witũ ũrahũrĩte andũ tũgĩtũrũtũ nĩ ũtani na ndũ wathiĩ kũhũra mwarimũ gĩthagi. It's only a person with a criminal intent, a person with a criminal mind that will attack a policeman. And these are very few amongst us. Ũhoro wĩgiĩ gũthomithio werũ kwa maabitha aya, ataaramu aya marauga gũtirĩ kĩhĩngĩca ona kĩmwe gĩkwĩyumĩria na maabitha aya nĩ magũkorwo makĩingĩrana wega kũringana na kothi ciao. Kĩndũ kĩrĩa maratĩra no gũthomithio ũhoro wa OP, kwandĩka statement, kũingĩra mũndũ thero, gũtara andũ arĩa mataragwo na gũthiaga operation cia kũnyita andũ. Ĩyo ũrĩa borithi ithiaga kũnyita andũ kana gũkorwo kũrĩ na mũgũrũrio. Nĩ maũndũ macio gũthomithio na matiranindi gũthiĩ kĩganjo. Ningĩ ataaramu aya nĩ maugĩte ũgarũrũku ũyũ ndũkũhotomia ũtungata wa maabitha a borithi, makiuga nĩ marĩhotaga gwĩtĩka mbu hĩndĩ o yothe. Gũtirĩ o hĩndĩ gũtakorwo na thigari station. Na tarĩu akonta central ĩno haha hakuhĩ na haitũ. Thigari iria igũtigwo gũkũ nyũmba ici tigĩtigwo irio theri. No nginya nyũmba ici heo thigari na thigari iria ikoragwo irĩ wĩra ũtukũ ikoragwo irĩ nuthu ya thigari ikoragwo wĩra mũthenya. Koguo gũtirĩ hĩndĩ gũtagakorwo na thigari. Mogaruruku maya nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrutithio wĩra thikũ 90 ciũkĩte angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrehe kĩhĩnga na njĩra o yothe. Mũtaratara ũyũ mwerũ warutithio wĩra waya gũkorwo na umithio mũnene mũno makĩria harĩ kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki wa maabitha a borithi harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.